kuhana atia Bishop? Gatho nĩ ũndũ wa gũtũ invite na gũka wa bũrũri ona tugerie gũtara ona atongoria aitũ nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩona gũkĩhacĩka twega gũgĩkira kana tukiuge tutigũkĩaria othe no muno. Asante sana. Christ Center na nĩ no tũgagĩcoka ikiuga makanitha mothe na mapastors magĩrĩirwo gũkorwo under one umbrella, gũkoragwo with an umbrella na certain umbrella. Rĩu tũgagĩũka tũgagĩkorwo twĩ na kĩama gĩa PVK gĩtagwo Pentecostal Voice of Kenya, kĩama gĩa makanitha ma kĩroho, andũ arĩa me makanitha-inĩ ma kĩroho. Alright. Koguo tũgagĩkorwo under our chairman Apostle Manyuru. Alright. Nĩwe mũtongoria witũ na nĩ kĩama registered na twĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe. Asante sana. Nĩ ngatho mũno mũno na nĩ ũndũ wa kuoya. Asante sana. Nĩ ngatho mũno mũno na nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria. Ndaigua wauga kanya hihi handũ-inĩ ha ngwatanĩro ĩyo gũtara kanitha hihi tũkĩthiĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Atongoria nĩ maratarĩka hihi whether nĩ a thirikari kana nĩ a mũng'ethanĩro? Rĩu kũringana na harĩa tũkinyĩte rĩ, atongoria nĩ maraga kũigua na nĩ maraga gũkorwo magĩthikĩrĩria motaro. No ndũmwe korona na tukauga the spiritual leaders na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ even in the family ona kana nĩ thĩinĩ wa family ũtangĩkorwo he mũndũ ũgũtaraga agakuonia maũndũ marĩa thĩ ĩno wambagia na thĩ ya kĩroho. Koguo andũ mangĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa naguo thĩ ya kĩroho herauga, hau nĩho thĩna wambagĩrĩria. Nĩ kũira na makaga kuona gĩtĩo gĩa mũtungatĩri kana gĩa kanitha thĩinĩ wa bũrũri. Alright. Na ikĩo tũrenda gũkinyĩra hau nĩguo andũ matikaie kuma bũrũri waga kanitha na waga andũ a Ngai bũrũri nĩ wathira. Kanitha wa nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũno mũno tondũ nĩ twakĩonaga na hau kabere andũ ona atongoria arĩa mararĩ rĩrĩ mũtongoria ũrĩa woka rĩ nĩ arehuzi arĩ baba wa bũrũri wagĩrĩirwo. Tũngĩrora harĩa kanitha ũngĩkorwo ũtereire kana wagĩte gũkorwo ũgĩherwo gĩtĩo rĩ, no tũrorire atongoria arĩa makoretwo meho ũrĩa makoragwo makĩandamana na atungatĩri. Rĩu hau nĩho tũngiuga atĩrĩrĩ, kanitha no ũtereire ikinya na harĩa kanitha wagĩte gũkorwo ũkĩheka gĩtĩo na nĩkĩo no tu atongoria ho na atungatĩri mũtungatĩri kure harĩa niĩ tũngĩkorwo atĩ nĩ tũmenyete wega mũno
hindi ya president na nä tuä no arä må tungatä ri wake wega biå arä o Mũkatholiki koguo kå må bĩa tuoka hĩndĩ ya no tå rakä muona kå rä athiaga kä rä twambä rä irie kwaga kuona we tarä å guo å rä å rä wa bå rå ri wa Kenya må thenya wa må thä rä tå ngiuga tå ngä må kuhurania na kanitha å rä kå wega biå å ngä hå thä ra ciugo ciake cia tondå nä waheana karå gano kumona haha thutha rä njä ra nene må no na ngwä hoka gå heana mwerekera wa rä u rä kå ringana kwarä rä na haha nä ho ndä rauga gå tukanä ka gå kå gera nä guo tå kå nyite tå menye atä rä rä we rä wä må memba wa kanitha fulani å rute nä kanitha å yå nä tå ratwarana na bå rå ri na kanitha nä å ratwarana na kana må no tondå kå ringana nä å ndå nä rä o kwagä ire na å horo wa kå ingä ra kanitha må no atongoria othe makä ingä ra makanitha gå tirä handå Sunday we kanitha å yå Sunday å yå no ngä tukana må no nä ta kuga mbå ri ä ngä ingä ra gä cegå kä rä a gä tarä kä eo rä tuona yake no wega hihi tå korwo twä fair atongoria nä maingä raga thä inä wa kanitha atongoria matiganä te å rau mothe no nä å kå menya kanitha to some extent nä ahanire ta ya pronounce atä å yå nä we må tå mwo wa Ngai kaä kanitha taiguä te roho wega kaä tanyitä te raini wega rä u kuma na igå rå na Ngai na ngä amba na no tå rore kiugo kä a Ngai å rä a kiugaga rä Ngai nä we cagå ra må thamaki ona tå kä endaga kanitha kugua atä no tå raugire twä front line no må thamaki o wothe mwega arä må ru nä å koragwo rwä rå thanju rwa Ngai na rå hiå rwa Ngai na Ngai nä akoragwo kuma må ndå agä ciarwo å yå nä agatuä ka må thamaki mwega kana arä må ru nä å ndå wa Ngai å rä a angä gå korwo akä gwä koguo rä angä korwo må ndå nä wendo-inä na nä njuge nginya å tongoria å rä ho tondå ti å tongoria umire wendo-inä wa atä wa andå niä no njuge umire wendo-inä wa Ngai tondå nä Ngai wetä kä rire tondå Ngai atangä tä kä rire må tongoria ndangä korwo agä itä rä rio maguta koguo rä ona tå kiugaga atä nä twaheanä re mwerekero rä Ngai no ende na kä o kwahingä re å guo kwahingä re koguo rä nä twaiguä te må gambo alright rä u reke tå ke thutha å yå njiguire wauga atä rä rä tå kä ambä rä ria nä gwakinyire handå thirikari ä kä hana ta yarekia kanitha kana tuge å tongoria å kä hana ta waiga kanitha keheri-inä å ndå rä u gå tirä na kå rutithania wä ra at what point did that happen Kenyambe tondå nä å ndå wa twä thä inä wa kiugo-inä kä a Ngai na tå rarora na kanitha kwä må thamaki wetagwo Saũlũ
Sauro arĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Israeli ciahoire mũthamaki, makiuga nĩ tũkwenda mũthamaki ũrĩa ithuĩ tũrĩonaga, tondũ kĩambĩrĩria gĩa Israeli rĩ, mũthamaki arĩ Ngai na ciana cia Israeli kũgerera anabii. Ngai enda kũmathiĩ mbara tondũ nĩwe mũthamaki wao. Eraga ciana cia Israeli ahũthagĩra mũnabii kana ndungata ya Ngai, nĩo metagwo judges. Israeli ciakinyire ikiuga nĩ tũkwenda kuona mũndũ ũrĩa ũrĩtũtongoragia, ũrĩa hana ta ithuĩ. Koguo ikienda, Ngai akiuga kuma rĩu tondũ nĩguo mwecagũrĩra, nĩngũmũnengera mũthamaki. Na koguo na hĩndĩ ĩrĩa Samueli athire mbere ya Ngai rĩ, tondũ nĩwe warĩ hingo ithenya-inĩ rĩa gũkorwo nĩwe mũnabii rĩ, na nĩwe waragĩrio nĩ Ngai akĩra ciana cia Israeli ũrĩ, Samueli onire tarĩ we waregwo nĩ ciana cia Israeli. No Ngai agĩthiĩ, Samueli agĩthiĩ mbere ya Ngai kũrĩrĩra mũno Ngai. No Ngai amwĩrire andũ aya tiwe marega, nĩ niĩ marega. Koguo rĩ, Ngai akĩneana Saũlũ na Ngai akiuga ũhoro wa Saũlũ. Koguo na Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩirie Samueli rĩ, amwathĩrĩirie athiĩ gwĩ Saũlũ amũitĩrĩrie maguta. Na Saũlũ rĩ, agĩtĩkĩrĩka. No nĩ hokire handũ tondũ Saũlũ akĩrĩ o mũndũ, akĩgarũrũka wendo wa Ngai. Na hau nĩho thĩna wamba ũkaga, atĩ mũndũ nĩ acagũragwo nĩ Ngai, no wakinya rĩ, ũkagarũrũka ũkaga kũigua watho wa Ngai. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũigua watho wa Ngai rĩ, ona Ngai amũcagũrĩte rĩ, hau nĩho mambagĩrĩria kũranwo na Ngai. Alright. Ndenda tũgĩe na, tondũ igua wahũthĩra kiugo na nĩ wega tondũ ũkĩrĩ haha wĩ bishop. No rĩu tũrelate rĩu na maũndũ marĩa mekuo. Kanitha yoranirwo na thirikari rĩ after 2022? Kanitha rĩ, kanitha ĩthiaga na njĩra ya ma na ũthingu. Na kanitha nĩ twendete maũndũ mama na maũndũ makoniĩ ũthingu wa Ngai. Na we ũngĩnjĩrĩra ta rĩu ũguo twĩrane haha ũmũthĩ nĩ ũkũnengera ciringi 100. Wanjĩra nĩ ũkũnengera ciringi 100 rĩ, ũcoke twathianga rĩ, ũnjĩre ndũrĩ, rũciũ ũnjĩre kĩna, gũkorwo tiguo. Koguo rĩ, Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs rĩ, yarĩtie Ngai nĩ athũrĩte, kũrĩ maũndũ 7 Ngai athũrĩte, no ũmwe nĩ mahe. Rĩu rĩ, kũringana na ciĩranĩro iria ciarĩ ho rĩ, o mũndũ ta mũndũ, gũtirĩ mũndũ toĩ ciĩranĩro iria ciothe ciarĩ kuo na iria twerĩirwo na iria tuonaga nĩ igũkorwo igĩkinyanĩra. Twacoka twakinya rĩ, ũndũ wa mbere nĩ twaiguaga na nĩ twarĩ na ma, gũtirĩ mwana ũgakua, gũtirĩ mũndũ ũgakua injustice. Nĩ kwa hingo ũngĩ hau rĩ, hau kabere nĩ wamenya tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ maumĩrĩte mũno ma njũragano. Ukaigua nĩ gũkuirwo andũ na gũkũ River Yala, andũ marutirwo nĩ makuire. Na tũgĩka campaign na ithuĩ tondũ ithuĩ niĩ no njuge nĩ ithuĩ duothe twekire campaign. Tondũ mũtongoria tũkĩmwĩka rĩ, twĩra tũgũtirĩ inyuothe rĩu ũrenda kuga kanitha, niĩ ta ni kanitha rĩ, niĩ ta niĩ rĩ, nĩ ndatetire mũno. Guo nĩwe wagĩrĩire, tondũ maũndũ marĩa tũraigua rĩ na maũndũ marĩa turerera andũ rĩ, tondũ niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, I'm very patriotic, niĩ ndĩ mũndũ wendete bũrũri wakwa mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ũndũ mwega nĩguo gekĩka, njiguaga ngenete mũno thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu rĩ, ũguo noguo bishop aingĩ mahana, mũnjia tareke ngũria atĩrĩrĩ, Ngai mahana. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, ndaigua uga atĩrĩrĩ, nĩ mwaiguire mũgambo, mũgambo warĩ clear, raini yarĩ clear, akorwo raini yarĩ clear rĩ, how do you confirm raini ĩyo yarĩ kuma kwĩ Ngai? Tondũ ona President Uhuru Kenyatta maũndũ marĩa augaga actually rĩu nĩmo macokete gũka kũhana tarĩ mo marario, nĩ ta mahingĩte ũngĩthikĩrĩria maoni ma andũ. Raini yũkaga clear nĩ ũndũ wa rĩrĩ, na ngwambe ngwĩre ũguo, kuma kwĩ Ngai na ngũtetera kanitha
tondu ithuĩ twarĩ front line. Kwarĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, mũthamaki hĩndĩ ĩmwe kwage gũkĩgĩa na mũcemanio mũciĩ wa Matu-inĩ nĩ ũndũ wa mũthamaki ũmwe wendaga Ngai, endaga kũmũnina ndagwa habu. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai acemanirie na ndungata ciake rĩ, mũraika ũmwe rĩ akĩiya kuga atĩrĩrĩ, Ngai akiuga nũ tũgũtũma kũrĩa thĩ athiĩ akahĩgithie nĩguo mũthamaki athiĩ mbara-inĩ. Nake mũraika ũmwe akiuga nĩ ngũharũrũka nĩguo ngeke atĩa, ndĩ roho wa maheni hote gũ-convince athĩnjĩri othe. No mũthĩnjĩri ũmwe ũtekire atĩa. Rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, raini ĩyo rĩ yaumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, very clear, na ndũngiuga ndĩumĩte kwĩ Ngai. Rĩu koguo harĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩ, Ngai arĩ ona ũrĩa endaga gwĩka kũgerera mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Ĩno raini nayo yaragĩria President Uhuru yaumĩte kũ? Rĩu rĩ nĩ njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio na njĩra ĩrĩa Ngai amwaragĩria nayo. Na rĩu ithuĩ tũkĩra kanitha ũguo nĩguo kwarĩ rĩ, nĩ tuonete nĩguo kwagĩrĩire. Na wendi wa Ngai nĩ tuge ona rĩu wendi wa Ngai ndwagĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ ũndũ ũrĩa ũrĩ kuo nginya ũmũthĩ ũyũ bũrũri wa Kenya ti wendi wa caitani, nĩ wendi wa Ngai. Alright. Rĩu ndenda njoke ngĩikaraga mĩario-inĩ ndaigua wa gweta nĩguo hihi tũthiĩ tũmĩtheretie. Tũkĩambĩrĩria ugire atĩrĩrĩ, no tũgũkĩaria tũkĩmũrĩke harĩa maũndũ matakĩrĩ marũngĩrĩru, naho harĩa me marũngĩrĩru tuge nĩ marũngĩrĩru, na no wega gũkorwo twĩ fair. Tũtanaingĩra maũndũ-inĩ marĩa ndaiguire mwarekereria ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa mwarĩ nayo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrauga atĩ kũringana nawe no uge maya thirikari nĩ ĩtwarithĩtie wega kana bũrũri nĩ ũthiĩte wega haha na haha? Tũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma rĩ, niĩ no njuge thirikari nĩ ĩthiĩte wega mũno na ũhoro wa ũngania wa mbeca na magoti. Though magoti makĩrĩ igũrũ mũno rĩ, no kũngania na ũngania wa mbia rĩ iria cironganio ikaingĩra thĩinĩ wa thirikari-inĩ rĩ, no njuge mwena ũcio thirikari nĩ ĩgeretie. Tondũ ndigwĩciria niĩ kĩmeciria-inĩ makwa ndigwĩciria kana kwĩ thirikari ĩngĩ yanakorwo yũnganĩtie mbia nyingĩ ta thirikari ĩno ĩrĩho, kĩmeciria makwa. Tondũ nĩ ĩrahota gũkinyĩra o mũndũ wothe ahote kũruta igo. Ũngĩrora wĩna ma nĩ makinyĩrĩte andũ othe ũngĩringana kana nĩ kuongerera magoti mongereirwo kũrĩ andũ anini? Ũngĩthikĩrĩria nginya kũrĩa Wanjikũ wa thĩ, tondũ no kuo tũrĩ rĩ, no ũraigua nĩ arahutio nĩ kaũndũ ka igoti. Nĩwanyita kuongerereka kana kwanjĩrĩria kũruta bracket ĩyo rĩ, bracket ĩrĩa ĩrarutaga igoti rĩ, reke twarie ma Mr. Kimani tiwe ĩrĩ kuo mũthĩ, bracket ĩyo nĩ nyongereko. Kono marekererie statistic mauge andũ arĩa mararutaga igoti mĩaka ĩyo ĩngĩ na arĩa mararuta mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo kwĩ mbia nyingĩ mũno kũrĩ andũ aingĩ mongererekete kũruta igoti. Alright, arabu rĩu tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ, mbeca icio cionganio rĩ, ũhũthĩri wacio nacio ongeretie atĩ? Rĩu nĩho ndĩroka. Ngauga atĩrĩrĩ, hau nĩ namba ĩmwe nĩ maronga, na no tuge tũkorwo no matwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na last year number 1 rĩ, igoti rĩrĩa rĩonganirio nĩ rĩrĩ, na rĩrĩa tuongania nĩ rĩkũ. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũngania mbia, na mbia ici kono ciũnganĩtio igathiĩ na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu harĩa kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo mũno rĩ, tondũ kono werwo mbia ona kono gwĩkwo maũndũ marĩa na mbia icokanĩrĩrio, no mbia icio ihũthĩke na njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩyo njega, njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩyo njega ya gũteithia mũndũ ũcio rĩu Wanjikũ na gũteithia Mũkenya na gũteithia Kenya, no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Rĩu tũgagĩũka tũkauga atĩrĩrĩ, no tũrona na no kũrĩ na mbia no irakĩrutwo na mbia no cironganio wega nĩ bũrũri, na ko mbia ici rĩu no cikĩmanĩnjwo na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mwega biũ rĩu wa kũmanĩnji kĩrĩa kĩonganio. Ngwĩciria bũrũri ũyũ tũngĩkorwo twĩ haraihu mũno. Nginya harĩa tũkinyĩte kwĩna ũigĩrĩrĩki mũnini?
tondu turenda tucunge undu ku undu kwina uigirereki wikuo ungithimwo to what rate riu ri tugithima uigirereki uri uri kuo ri nie no njugire na gutiri uigirereki uronekana from national government no kuri andu angi marathi magakinyirwo ni cama kuringana devolution urehana tondu na tari uri tungithie kundu nie ta njuge ta sehemu kana kuria nyumite wega ri county ya Murang'a ri no njuge kuringana na kiigai tondu ri akiumoha o hare iguru rigoka rigakuhiriria kuria thi ni kuri andu sehemu thiini wa Kenya na ngukwira uguo Mr. Kimani today within 5 years to come kuri sehemu cia Kenya igakorwo ihana Singapore no iria ingi igakorwo ihana maybe kuria tuigua kuhura naguo na guku Somali koguo ni wetikitie ni tugukinya Singapore nie mwena wakwa turakinya Singapore na murogamo ucio hihi ni wa PVK for example no uria ndirauga ni atiriri Singapore no nginya kurikinywo ni amwe tondu hari kaundu kamwe keho Biblia yugaga atiriri ciana cia Israeli ri hindi iria ciaumire Misiri ri ciari ikinya Kanani na Ngai ari kwiranira undu ndaga kuhingia bururi uyu witu wa Kenya ri kuri handu ri kinya na kuri kundu kuri korwo gwi kwega muno no ngwenda tugicoka hari ciana cia Israeli ri hindi iria makinyire weru-ini ri ni kuri amwe na Ngai akuga aya matigakinya matigaki kuona mukona no mutigaki riu ri haha kuringana uria kuri thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ri kuri kundu kumwe sehemu imwe igakinya Singapore but that would then mean tutire na what I would call management iria yagireire ya maundu because the context ya taru ciana cia Israeli cigirwo ni cigukinya imwe na imwe citigukinya ri might be a little bit different na context ya agikoni development irenda ku achieve ri it should be equal. Now it is like this ni kuri thirikari kuringana uria hana umuthi uyu ri ni kuri andu me thirikari-ini mari mehunio no kuri mundu wi thirikari-ini ateithie muingi it is two ways twambe to understand uguo ti othe oru aria me thirikari-ini ona no gukorwo tariu uguo tuikari tukiaria kana hinda-ini tariri turakuithia hi president kana tukuithie utongoria wiku wa bururi murigo no nia ya ucio hi wi bururi-ini hau iguru akorwo nia yake niguo kwagiriria no gatagati-ini ka andu aria me haha ri thiao ri hau niho thina uri thina uri nie na niguo njui thina uri gatagati-ini ka aria me guku rungu uguo ti president wina thina ni no njuge atiriri ni ya president ni onde mirore njuge president no age thina kuringana thiini kuri hindi uroraga mundu uguo akiaria ukona ruo ruria rungikorwo hiro kiuma thiini wake no reke ngikwire atiriri thina uria ukaga ri kaingi na ucio niguo ukoragwo wi thina uria munene muno thiini wa mundu ari mwega kana mundu ari muru mundu andu aria makoragwo hingo ciothe aria mamuthiurukiirie nio makoragwo me thina each and every time una mundu angikorwo ni mundu muru ate aria mamuthiurukiirie uguo aria maikaraga ha mukaraniria na makamwira riu kuhano nio either makagiriria uru wake kana makanyihanyihia uru wake but gigatiba ri tondu no agweta kiugo kia Ngai ri na ni wega ri no wega ninge gukirora nayo gatiba irauga ati no wina responsibility ya maundu maria mothe hihi mangiko makihanika memega kana memoru. Let me give you an example. Andu aingi ungimathikiriria makiaria bururi uyu wa Kenya ri ni maheaga credit amwe ya president aria mahetukite, President Uhuru, President Mwai Kibaki and so on, ni undu wa ringi gukinyaniria maundu matiganite
angikorwo mathiũrũrũkĩirwo nĩ andũ rĩ, credit yatigirwo kwĩ president acio. So in this case president ekwĩyohora atĩa harĩ andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩguo akorwo kwĩna ngumo njũru ĩrauma kũrĩ wananchi ĩtige kũmũhaka ndoro? Hĩndĩ ĩmwe mũthamaki gwĩtwo Solomon akua, mwanake wake wĩtagwo Rehoboam no atigĩirwo ũthamaki. Na Rehoboam atigĩirwo ũthamaki rĩ, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atanambia gwathana rĩ, nĩhokire andũ a bũrũri ũcio wa Israeli makĩmwĩra athuri, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba guo nĩ aratũmĩirie maũndũ mũno, kaba ũngĩreka maũndũ matũhũthahũthĩre. Nĩ akinyire ũguo akiuga ambe mũthii nĩ ngũmũcokeria ũhoro. No athire agĩta athuri, eta athuri rĩ, moka rĩ, athuri marĩ akũrũ kũmũkĩra, moka mayamoria rĩu andũ aya marokire na njĩra ĩno na maranjũrio mũkwenda ndĩmeke atĩ. Athuri acio mamwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa andũ aya ũratha na wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria no ũhote kũmatha. Ũmathikĩrĩrie. Oho nĩ acokire agĩikara akĩona ũguo gũtinaiganĩra. Biblia yugaga thutha wa thikũ ithatũ agĩta anake a rika rĩake. Eta anake a rika rĩake rĩ, mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, thoguo rĩ, ũguo arathanaga mere tuo gwathana, ũkũmomeria maũndũ. Thoguo arathanaga na kara ka mũira, rĩu ũgũgĩathana na kĩara kĩrĩa kĩnene, no nĩ nginya kũmarũmithia tũng'aurũ. Akĩigua mataro ma anake a rika rĩake. Na hau nĩho ũthamaki wake wathirĩire. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, our president, niĩ ndarora andũ arĩa mamũthiũrũkĩirie na andũ arĩa mamũtaraga rĩ, nĩ andũ a rika rĩake. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gwathwo nĩ andũ anini. Tondũ andũ anini rĩ, kĩaria andũ anini rĩ, president ti mũndũ mũkũrũ ũguo mũno, na kũrĩ andũ me mbere yake akũrũ na manakorwo thirikari-inĩ, manakorwo bũrũri ũyũ mĩaka mĩingĩ. Ngwĩciria ũrĩa angĩekire wega rĩ, kana ũndũ ũrĩa ũngĩmũhotithia gũkorwo no tũcoke harĩ hagĩrĩire rĩ, no andũ aya amwe tũmoĩ na nĩ andũ moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mamũthiũrũrũkĩirie andũ matarĩ ega. Alright. Na no angĩkorwo no ahote atue mĩkwagia atĩrĩrĩ, rĩu gwakinya haha rĩ, ta rĩu nĩ tũronire ũndũ mwega mũno na I'm not sure of ũrĩa kũrahanire. Ti mũndũ ũmwe thĩinĩ ũratũrĩte thĩinĩ wa kũrĩa State House, ũrarĩ very close to the president. Nĩ arekire atĩa? Kwa andũ aya othe no mamũhote kũmweheria, no ahote kũmeheria rĩ, no hi no tũcenjie maũndũ. Alright, reke tũcoke thutha ica-inĩ ikuhĩ mũno na ngwĩciria kĩrĩa kĩathondekire mũthingi wa ndũmĩrĩri ĩrĩa mwaheanaga mweta PVK nĩ mĩario ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩcenjanio thĩinĩ wa kiumia kĩu ũguo gĩthiru. And ndiũĩ woni waku ũhana atĩa hihi ũkĩrũgamĩrĩra ona ngwatanĩro ĩyo na rĩngĩ mũgambo wa kanitha in this case, ũhoro wĩgiĩ atongoria rĩrĩa maraikanĩria mĩario, na nĩ ndageria gũgũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ nginya president na harĩa arokĩra na maũndũ ũguo, no rĩrĩa nginya president egũgĩkinya handũ nake agagĩtuĩka atĩ rĩngĩ nĩ aikia mwario tondũ nĩ aikĩrio rĩ, mũrona atĩa? Rĩu gũtirĩ handũ tũrorete horu ta hau, na gũtirĩ hĩndĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ta harĩa tũrĩ thaa ici. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ nĩ kega kanini mũno, rũrĩmĩ nĩ kanyamũ kanini mũno. Thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno rĩ nĩ rũrĩmĩ, no rũrĩmĩ no rwĩke maũndũ maingĩ mũno na no rũrehe ũgwati mũingĩ mũno na ũgwati mũnene mũno. Na nĩho twerekeire. Kĩrĩa kĩratũma ithuĩ ona tuone thĩna mũno ta kanitha rĩ, nĩ twaririkana ũrĩa kwarĩ 2007.
2007 rĩ maũndũ marĩa macokire kuumĩrĩra na thakame ĩrĩa yaitĩkire nyingĩ mũno na ĩrĩa yacokire gũitĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ ndĩmanĩte na maũndũ maingĩ yaumanĩte na njĩra ya rũrĩmĩ. He kĩndũ twĩtaga in the spiritual realms kana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho-rĩ nĩ tugaga kũrĩ roho wĩcokagĩra ũkeyarahũra thutha wa itĩna fulani. Gĩthurano gĩkĩ twathiĩ 2007 it is nĩ mĩaka 20 2027 nĩ mĩaka 20 na maũndũ maya mambĩrĩria gũka-rĩ nĩ mararehe dalili ya mvua. Tugaga ũngĩenda kuona nĩ gũkura-rĩ no nginya wone matu kana handũ hena ndogo-rĩ nĩ ugaga handũ haha no hariuma mwaki. Rĩu thiguo ũyũ ũrĩa twĩnaguo mũno-rĩ nĩ mĩario ĩrĩa tũraigua ĩkĩaria. Tondũ ndigwĩciria mũndũ ũrarũgama akaria mĩario ya ũkũrumana na irumita icio irarumanwo gũngĩkinya nĩ handũ twakinya in personal level. Rĩu ti ũndũ wa kĩũbũrũri. Rĩu ingĩkinya ngurume na nginya ngurume we mwenyewe no tũrumanĩre ta tuge no itherũ twĩ wĩra-inĩ itherũ rĩa kĩwĩra. No hakinya rĩu nĩ twaingĩra mĩario ĩngĩ mĩũru ĩrĩa ona ciana cia mũndũ ũrĩa warumwo ona ikarĩte hau ciana icio itingĩigua ikenete baba wa urumĩtwo ũguo. Na mũndũ ũyũ ũrarumwo-rĩ ena andũ angĩ mamumĩte thutha kando na ciana cina bamĩrĩ yake ena andũ angĩ mamumĩte thutha ingĩ mũno. Rĩu andũ acio-rĩ nĩ mahandwo mbegũ tondũ ĩno nĩ mbegũ ĩrathiĩ handĩtwo ĩkahandwo kũrĩ mũndũ ĩkahandwo kwĩ mũndũ ĩkahandwo kwĩ mũndũ ũcio ĩkahandwo kwĩ mũndũ ũcio. Koguo na macũngĩrĩrio-inĩ-rĩ hatirĩkorwo he hega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Koguo bia itũ-rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kanitha. Niĩ kanitha wakwa ndũrĩ na gĩkũyũ gĩtheri. Kanitha wakwa rĩu kĩihũrĩte andũ othe. Rĩu nĩ twambĩrĩria andũ aya nĩ mambĩrĩria kũrumana ũguo. Kĩũndũ kĩu gĩgũthiĩ gĩtheete na kĩriumĩra gũkorwo gĩgĩtũhũthĩria bũrũri mũgima. Koguo ũndũ ũcio twĩkĩrĩte ruo rũingĩ mũno na tũiguĩte tũrakarĩte mũno na tũtikenete makĩria ũndũ ũcio ũkĩrumanĩrwo na mũtongoria wa bũrũri ta rĩu ta mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩte no njuge haha nĩ tũramwĩhoya na ũgĩ wa Ngai tondũ mũndũ arĩ gũtuo nĩwe wĩ harĩa igũrũ no woneka maũndũ-inĩ mo na maitho mothe marũthĩrĩirie mũndũ ũcio. Koguo angĩhĩtia gwete kaũndũ kanini nĩ ta mũndũ wambate ũigĩtwo karĩma igũrũ. Koguo na nguo ĩngĩhumbũka ũrĩa wĩ thĩ ndangĩonwo mũno. Nguo no ihũranĩrio nĩ rũhuho hĩndĩ ĩmwe no ũrĩa wĩ igũrũ biũ ũyũ wĩ thĩ no ehumbĩre na ihenya atanonwo nĩ andũ no ũrĩa wĩ igũrũ no arĩona nguo ĩyo nĩ yahumbũka. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũno ũrĩa tũrenda kuona tũrarĩria mũno nĩ mũtongoria wa bũrũri tondũ ũcio nĩwe ithe wa kiramu na nĩ wa ndũrĩrĩ ciothe. President akĩaria mũthia-inĩ wa kiumia araugire kanitha nĩyo ĩrehete mathĩna maya mothe tondũ nĩ ĩheanĩte platform kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro rĩrĩa makĩheo platform rĩngĩ ya gũkĩaria kũrĩa makanitha-inĩ magagĩtuĩka atĩ rĩngĩ nĩ makorwo makĩhũthĩra ciugo rĩngĩ cia kũmwerekera. Nĩ ũgwĩtĩkanĩrio ũguo atĩ nĩ mũheanĩte platform kwĩ nĩ inyuĩ kĩhumo gĩa thĩna? Kĩhumo gĩa thĩna ti kanitha. Kĩhumo gĩa thĩna gĩ thĩinĩ wa mũndũ na gĩ thĩinĩ kĩa andũ atongoria aya. Tondũ mũteti na mũtongoria endaga kũgĩa na just opportunity ya andũ. Customer cia mũteti nĩcio rĩu no tuge atĩrĩrĩ arũmĩrĩria kana mũteti-rĩ market yake-rĩ nĩ andũ nendaga andũ o harĩa macokanĩrĩirie na nderenda kũmenya kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ thukuru bata no nĩ ũingĩ wa andũ endie cera ciake. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo twambe tũnyite ũguo. Niĩ ndĩ mũhunjia-rĩ bataraga o harĩa andũ ũmenye mũteti na mũhunjia nĩ ta kĩndũ gĩkĩ tondũ marandiru na andũ. Koguo mũhunjia
kuri muhunjia wonaga andu mbere yake akamenya ni hindi ya kiugo ni undu ucio niguo wi thiini wa mundu ucio nake muteti enda gukuona congregation arie kiria gi thiini wake koguo ri tukiuga ati ni platform turaheana ri we president mwenyewe ni athia akani na tutingimuigata tondu kanitha ni ya mundu wo oka kanitha ri ndungira mundu uyu nduguthoma tondu nake Jesu augire atiriri ndagitari ndari kuo ni undu wa andu aria honu ndagitari ari kuo ni undu wa andu aria arwaru riu ri andu aya ri ni marabatara Ngai na gutiri mundu utabatarite Ngai no oka ri hari undu Biblia yaragia teithagiei aria mateithitio ni Ngai ni urongikorwo wi moru muno mutongoria oke age kuheo kanya tondu nake ni ugukorwo githia against katiba ya Biblia tondu ndwagirirwo kwaga guconsider mutongoria tondu nake mutongoria ni mwamure ni Nga ena maguta kando nie gukorwo ndina maguta ri mundu uyu nake ari na maguta koguo ri ingiaga kumutogeria ri thiini wa nyumba-ini ya Ngai ri na kumwira mune twina ng'ania haha undu ucio nani no ngorwo ona direka uria kwagiriire mbere ya Ngai koguo ri kiria gitumaga tuke tumahe platform ithu tutimeraga ariai u no kwi makanitha maheanite mirugamo na makauga gutiri uhoro wa atongoria ateti kurugama pulpit-ini na kwariria congregation. Are you trying to say marathie mugaru na Biblia? No, ndinauga ati tutimeraga gwika ate hindi ria moka ri ithu tuwe o mundu woka nyumba-ini ya Ngai ni agirirwo kumenya ni nyumba ya Ngai eka ate no ni atiriri gitio kiria agirirwo gukiheana ri ni kia Ngai. No, the question is aria marugamite na nginya amwe makandika marua, for instance at the height ya maundu ma Gen Z kanitha wa Katholiki akorwo ndirarikana wega kanitha wa reke ndirikana uhoro wigie kanitha wa Katholiki I think na kanitha wa ACK ne marugamire na makiandika nginya marona makiuga gutire muteti uritikagirio kurugama pulpit-ini kwariria muingi congregation. So niguo ndiroria atiriri in the spirit ya gutambura maguta macio makire na mundu ucio ngiota maria mena mutungata wa Ngai thiini wa kanitha yo ri aya mataraheana kanya na ni gwitikiritwo guo kiwatho kanitha-ini ucio ri na ukuga ati uhoro wao nie ino njugi atiriri gutire kuringana na mwerekera wa utongoria ri o mundu ari callings. There is so many much callings ni kuri callings o iria mundu etitwo nayo na iria mundu aiguaga atiriri comfortably gitungata Ngai na njira eno ri kuringana na uria Biblia irauga ri I'm not out of the Bible. Even those who go to an extent ni undu wa undu to cio ri ni undu kwana hanika undu uyu akona no anyita ni tariri uria ungitongoria gwaku family ri tiguo ingitongoria gwakwa no family ri yaku ni rugamite na yakwa ikaruga koguo ri ni ndingo ni mahetitie they have not gone in wrong na aria mangikorwo makiheana kanya ri kindu kiria kirahitio ri na kindu kiria ni njugaga gitari kiega ri ni mundu wahe opportunity na mundu uyu woka muthingu tondu gutire mundu ingiraga nyumba-ini ya Ngai etamburukitie othe nawe ugithie nyumba-ini ya Ngai ri watu okorwo ni gwirwo ni guturia maruri ni uturagia na ndanona nginya president agathire mwagaturia agithaitha Ngai no riu ri we expected tondu ni tukoragwo na free will ya Ngai o mundu ni ndaga mundu ungikorwo ni uhete Ngai waku gitio ri kuri maundu utangika ona ni kuri handu ngikinya njugi atiriri twakinya hau ri ni wathie against ndukwari undu ucio koguo ri ni turera nginya o ithuĩ ni turathaitha nginya hunjia itu haria kuringana na uria Ngai akuhete ri ungiigua mundu uyu ni athie tiguo Ngai arenda ri na tiguo Ngai endete ri tondu Ngai ndendete bara Ngai ndendete ruthuru no mundu uyu angioka kanitha ri taru njuke muteti ni oka kanitha na ugi atiriri thukuru eno ri ciana cianyu ri ni turacihe basari no anyita mau ni maundu maria tumwihokeire koguo ona riria maroka kanitha-ini ri tariu kiama gitu kia PVK ni tugite na tukauga into an extent ni kuri undu mundu athimaga na ugi wa Ngai
ukona haha hatire ngai na tondu hatire ngai ri tutigũtukanio koguo na ikio PVK taru kiama gitu kia PVK ni turageria kucunga maundu maingi muno kando na maundu ma political ona maundu mitugo ikonie kanitha mitugo ikonie kanitha ni kuri handu turathi tugacunga ginya wacungaji ahunjia aria twinao kiama-ini tondu ni turenda dignity ya kanitha. Alright. Tuguthi uguo turikiriirie tutina ndagika nyingi muno ringi citigarite no twende turanie atiriri riu going forward to 2027 warora uguo the place of kanitha uteti-ini tondu ringi kanitha ndwikieherera uteti kanitha hihi ndikio kana ni mugukiheana murugamo this time round no ningi warora place ya kanitha thiini wa uteti going to 2027 ona kanitha irugameire ha na gwika maundu atia ni kuringana na uria kuhana thaa ici ri ni mugwitikira kanitha niwe kurugama na ni tukurugama muno makiria ona gukira uria mwana tuona ni undu ki undu wa mbere kanitha ituika ndironeka hindi iria kwina opposition njega na hindi iria thirikari ironeka kwina andu mararugama makahurana na maundu maria matari mega ma githirikari. Today as we are talking, Mr. Kimani no nyende kuga atiriri kwe maundu thirikari ireka ikoneka gutire na opposition na matiraigua na gwakorwo atiriri no nginya kugie na andu angi makurugama ithenya-ini riria ritaroneka na andu aria magirirwo kurugama matariho ni maundu ta mariku macio hihi uragweta tariu uguo ri twina biru irariho ya kanitha irageragia kuingiririo last year na biru yo twamirora ri tukona ni kuhurana irahurana na kanitha no anyita riu ri biru yo tungiakirire ri twi kanitha ri kuria parliament ri do we have twina opposition opposition tungiuga bururi undu thaici ndurenda kuga na I'm like a bishop now in myself tanie mnie no njuga gutire na opposition no but maundu mamwe tuge ta riu ta watho ta ucio wagweta ri mukiregana naguo ni out of convenience kana ni out of the fact that gutire na opposition ni out of riri tondu gukina maundu mangi hihi maingi tutaiguite mugambo wa kanitha tukirogana na muri ni maundu maria turona ona maundu maria tukoretwo tukiaria muno ona riu ta mai urona tugithie twarite ta riu ona ni kuona last week ire turaragia uhoro wa gukorwo ni kugiire na France maundu mambia itirahuthika wega ithu twaugire uguo riu ni kuona atiriri ona andu aria mangiona opposition ni matire na hinya menaguo tondu gutire na opposition. Let's talk that kana twario uma thiini wa bunge ri riu gutire na opposition ni ingikorwo iku angikorwo ni rahota kubinga maundu watho uria urathi ukarehwo na makarugama ningi makahurana na watho ucio riu thaa ici ri bunge yothe ri ni tari thirikari opposition yathirire o hindi ya Raila Odinga yamanyitana tondu niyo yakirikuo riu tukaguga atiriri ni undu wa undu ucio ri na ithu twi kanitha ri ni tukurugama ithenya-ini niguo tukaria undu wothe tuona ti mwega tukawanirira koguo ende no ti hende tukuga ati kanitha ndukwaga gukorwo ati tutikwaga ni hindi tugukira ni tukuonekana muno mahinda-ini but turona ta hena grounds cia kanitha kugayukana on the basis ya kuri amwe hihi marona ta mangikorwo mena guoya wakwaga kwĩingĩrania na uteti maricoka ringi kuorotwo thutha wa 2027 ta uria kuhanikite thutha wa 2022 kanitha ringi kiorotwo ati ringi ni ahingicirie andu na njira imwe kana iri ingi na wale angi hihi makioya murugamo ta ucio ringi woetwo ni PVK wa ku address maundu kanitha ringi ngiikara engayukanu ri kuricoka guikara ata thutha-ini twiretikia atiriri ni turahoya Ngai muno atuhe ugi wa kanitha irugame tariu uguo ri PVK ndiakoretwo ekuo over the last years kuguo muramo tariu wa kanitha wa andu wa Pentecostal ndwaiguikaga na gutirari no muthi uyu ri kiama organization ya PVK ri turoka tugakorwo twi kindu giki kuguo ni tutuite ni tukinyira
na andu marathi mathomithĩtio na mahetwo theri ũrĩa kũhana. Koguo nĩ tũrona ona okorwo gũtiriaga gũkorwo na ngayũkano no nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe nĩ atĩ tũtirĩ na guoya wa kwaria ũrĩa Ngai arenda twarie. All right. One of the things iria rĩngĩ kanitha ĩraigĩrĩrwo kĩgeri-inĩ gĩacio 2024 hĩndĩ ya Gen Z nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa atĩ makanitha matige kuoya mbeca iria ciraheanwo nĩ ateti rĩrĩa magĩũka, na nĩ ndaigua ageria kũ justify kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ ateti maheo kanya ga kwaria makanitha-inĩ. But issue ĩno ya makanitha kwamũkĩra mbeca ndiũĩ nayo kana nĩ mũmĩrorete, nĩ mũmĩigĩrĩire gĩthimi-inĩ mũkĩringithania na mateta ma Kenya, mũkĩringithania nginya na toguo rĩngĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ indo cia mũingĩ kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ mũmĩigĩrĩire gĩthimi na mũkona mũkinyĩte ha? Ĩyo nĩyo ta kĩama gitũ kĩa PVK, njuge with our national share, Apostle Manyuru, nĩ tũreganĩte mũno makĩria ithuĩ ta kĩama kĩa PVK gĩa Pentecostal, tukauga icio cia kanitha kũrehagĩrwo mbia kanitha-inĩ, kana mbia imwe tũramenya nĩ ma mbia ici nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrehera andũ thibitarĩ. Mbia ici nĩ ciagĩrĩirwo basatara ciana in the universities, kwĩna mbia na nĩ tũraigua thĩna ũrĩa wĩ universities. Tukamenya mbia ici nĩ imwe iria ingĩkorwo cikiuma kanitha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, nĩ tũraregana naguo, na ikĩo tũrauga mũramenya atĩ iria cirauma ungumania-inĩ na iria cirauma morally nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũrehe each and every time okorwo nĩ mũhothi waku rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ ndũngĩhota gũka kanitha-inĩ na mũhothi haha ndũĩ tũtirĩ akĩgu. Mũhothi waku nĩ tũĩ mũhothi ũrĩa ũngĩũka naguo na ũndũ ũiganene ũyũ wa kanitha, mũhothi kĩndũ kĩrĩa ũngĩheana kũringana capability. Ithuĩ nĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ tũmenya no gũka na milioni 2 haha, milioni 3 haha, ũkaruta haha, kaĩ mbia ici ũraruta kũ? Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ Bishop, tondũ rĩngĩ nĩ mũrakĩrora iria cikiumĩte harĩa citahũthĩkĩte wega na iria ciumĩte mũramenya atĩa? Nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩũka ona mũndũ arehe mbeca kanitha-inĩ, tũkwĩre this is not we don't mbeca ici kũringana na ũrĩa ihana na ũrĩa ũingĩ wacio na kũringana we, tondũ we tũtingĩkuona haha, tũkuone harĩa, tũkuone hau, kaĩ ũkĩkorwo ũkĩruta mbia kũ na wĩ thirikari-inĩ? Rĩu tũrania atĩrĩrĩ, hau tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkĩte kĩama gĩkĩ gitũ rĩ kĩa PVK rĩ, nĩ tũroka tũkenda gwĩka disciplinary actions nginya ithuĩ tũkĩrora ta hunjia, tukĩrora atĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mũhunjia ndakaingĩranio na gĩko, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma ministry iria ciĩ under PVK ingĩheka gĩtĩo. Nwanyita rĩu nĩho tũngĩũka tuge atĩrĩrĩ, kũringana na handũ haha rĩ, brother ndũratũtwara wega. Nĩkĩo nginya kĩama tũgauga atĩrĩ ithuĩ no tũhote kwĩyaka ithuĩ ene tũtarĩ na bata kana ona cesa matagũka kanitha-inĩ gwitũ. Bishop, tareke tũrania atĩrĩrĩ, tarĩu president angĩũka kanitha gwaku rĩ, ndirikania rĩtwa rĩa kanitha Glory in Jesus Christ Center. Okay, kũrĩa na rĩu agĩũke nĩ akĩruta mũhothi wake wa ciringi tũkiuge ta 10,000 ũguo, okorwo rĩngĩ roho nĩ handũ ta hau akĩruta mũhothi wa 10,000 ũguo, angĩtiga milioni 2 ndũngĩoya? Let me tell you, kũringana na ũrĩa rĩu kũhana na ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa tũhana thikũ ici, kũngĩkorwo no kĩatige milioni 2 no ndĩmwĩre no ndĩmũrie kĩũria, tondũ no nĩ tũkinyĩte handũ tũkauga nĩ kwagĩrĩire twage kũgũrwo na mbia. No mũrie kĩũria mbere ya andũ? No ndĩmũrie frankly TV-inĩ, no ndĩmũrie kĩũria. One of your PVK churches nĩ cereirwo nĩ president, and by the way I think kanitha wa Pastor Manyuru, Bishop Manyuru, president nĩ athiĩte kũu in the very recent times. Nĩ atigire kĩndũ? Ndikwenda kũingĩra njuge atĩ tondũ ndiarĩ kuo niĩ ndiũĩ na ndiũĩ, tondũ rĩu hau nĩho mũndũ angiuga atĩrĩrĩ I don't know, tondũ niĩ ndũĩ upon gũkorwo twĩ umbrella ĩmwe, niĩ I don't know the management of the Church of Manyuru. No macio nĩ maũndũ makoragwo kamera-inĩ. Rĩu maũndũ macio rĩ
nĩ maũndũ marĩa ũngĩkĩũria mũndũ nĩ mũtũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrageria kũrora nginya ahunjia aitũ tukamũria atĩrĩrĩ maũndũ maya ndũrona ta mangĩkũhaka gĩko. No but in the spirit ya kũrora maũndũ macio rĩ, chairman Bishop Manyũrũ rĩ rĩngĩ nĩ abatie gũka kũmwĩra ta rĩu gwakwa rĩrĩa okire rĩ niĩ nĩ arutĩte milioni 2 na ngĩrega kana ngĩmũria kĩũria. Has that conversation happened? Now what we are doing na ũrĩa tuhana na ũrĩa kũhana thaa ici tutire twaikara tũranie kĩrĩ ũguo no nĩ twauga we are going to reshape and we are going to shape the church. All right. Thank you. Na ũndũ ũcio nĩguo we are saying na nĩkĩo tũrauga kanitha no nginya ĩkorwo na disciplinary yayo nĩguo ona ĩkĩhota kũruta mahĩtia thirikari rĩ nĩ kũgĩe na gĩtĩo. All right. Ndenda ũheane ciugo ciaku cia mũthia nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Okay, asante sana. Nĩ ndacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa studio na njuge nĩ thengio mũno kĩama gĩ represent kĩama kĩa PVK na nĩ ndĩroria especially mwena witũ wothe wa Mount Kenya all the pastors mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ under a certain umbrella nĩ tũrahoya majoin PVK Pentecostal Voice of Kenya nĩguo tũkorwo twĩ mũgambo ũmwe. All right. Otherwise nĩ ngũcoka njokie ngatho mũno tondũ nduĩtwo bishop nĩ kanitha na arũmĩrĩri arĩa manjĩte metĩkĩrĩte gũkorwo merungu rwakwa. Kanitha wakwa wothe wa Glory in Jesus Christ Center no ndĩũnjokerie ngatho arĩa me Nairobi me Nyĩrĩ ona mwena wa Kabati nĩ ngũcokia ngatho tondũ nĩo manduĩte ũguo. Na njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa nĩ akũnjĩrĩte ngeithania na my mom wa Geci arĩa kũrĩa mwena wa Kĩrĩra-inĩ na all my friends nĩ mageithĩka othe matuĩke a gũgeithĩka. Asante sana. Asante. Arĩa othe makuruhanĩtio na Bishop rĩu twamoya kĩ wholesale rĩu makĩgeithĩke ngeithi cia Bishop Geoffrey Munge ũrĩa tuma nake gũkũ thĩinĩ wa studio no akuma kũrĩa kwa association ya PVK tũkĩgeria kwarĩrĩria nĩ atĩa ũteti na ũtongoria ũraikara ritho-inĩ rĩa kanitha na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ĩno ya ũrũmwe witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ nginyagia rĩu tũgũcemania thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme. Kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ tũgũkinyanĩria kĩharĩro ũteti-inĩ na njĩra hana atĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ na ataramu a maũndũ ma kĩũtongoria ataramu marikĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũtongoria nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao no kwa ihinda rĩrĩ ngwendithĩrie mũthenya mwega Ngai wa muoyo akũrathime rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tidia wega. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza kenda cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgathere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalũ. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got